Giki ari kiumia gĩa kana kia mugomo wa manathi ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Mũrũgamo wao ndũrĩ ũracenjia, kuona gũtirĩ ũgarũrũku o wothe ũhanĩkĩte kana mateta mao magathikĩrĩrio. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ nasi. Kũringana na mwandĩki mũnene wa Kiama kia manathi gũkũ bũrũri-inĩ Seth Panyako, gĩkĩ no kĩambĩrĩria, akihinyĩrĩria atĩ matigwĩtĩkĩra kaimana gũcoka wĩra-inĩ moko matheri. We have been so patient for about 10 years. 2016 up to now is almost 10 years. Our colleagues that had agreement in 2017 have had those agreements honored and arrears have been paid. We don't understand why the people charged with the responsibility of managing health in this country feel like nurses are not important and they should not. Agreement entered between the government and the nurses should not be honored. Panyako atarĩirie atĩ makoretwo magĩtetera ihoto cia manathi kwa ihinda iraya, no thirikari ĩkoretwo ĩkĩmagarũrũka ona thutha wa kũiguithanĩria maũndũ ngũrani thĩinĩ wa ngirimiti ciao cia gũcokereria wĩra iria cianekanĩrĩrwo kĩrore mĩaka ya hau kabere. We consider this as the strike which should be the last one in our fight for the registration of the CPA conclusion and registration of the CPA for the nurses. That the nurses will not go back to work until SRC issues a letter of no objection on what has already been agreed. Kiama gĩkĩ rĩu nĩ kĩrutĩte mũkana wa gũthararia motungata thibitarĩ-inĩ ciothe cia REFERRAL angĩkorwo thirikari ndĩgũcaria kĩhonia kĩa naihenya. That within 7 days, if the strike will not have ended, the union will escalate the strike to all national referral health facilities. And therefore we are saying we have in fact not mentioned the strike of 2021, which was on the same issues again. Panyako athiĩte na mbere gũtarĩria atĩ no mũhaka ngirimiti ciao ciothe iria igwĩkanĩrĩrwo gatagatĩ ka manathi na kanjũ ya magavana ihĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara ya mũingĩ SRC, akĩorota kamĩtĩ ĩno nĩ kwaga kũhĩtũkia imwe cia ngirimiti iria ciguithanĩirio nĩ county. SRC is, are we commissioners? Are you happy to see your people suffering? Why are you not giving letter of no objection to Elgeyo Marakwet when they have signed the CPA and agreed on everything? Sign the CPA for Elgeyo Marakwet today and we call for a strike in Elgeyo Marakwet today. Ihinda-inĩ o rĩu, kiama gĩkĩ gĩkiuga gĩtigũthing'ĩrĩrio nĩ watho o wothe wa igoti matahetwo mweke wa kwĩyaria. A court of justice, employment and labor relation code, is a code that is supposed to improve relationship and not to break relationship the way the court in Kisumu has done. We are therefore, as law-abiding citizens, ready to appear to court and ready to tell the court that we want to take the punishment that might be meted on us if that is what will mean nurses of this country can be respected and their CPA can be signed and registered in court. Otherwise, there is no going back to work. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtagwo Ngina wa Waduru. Solidarity.